Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ ngakiona nĩ ikereka rĩa mũico kũrĩa tũgũkorwo na mũgeni witũ wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa watho na mũgeni witũ wa ũmũthĩ etagwo Wakiri Njeri wa Mwathi eha nĩgetha gũkorwo agĩkũmenyithia we ta muikia wa kura kana mũcuki wa mĩtĩ nĩguo ndĩrerwo wagĩrĩire nĩ ihoto irĩkũ ciaku kana nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩire gũkorwo ũgĩkinya rĩrĩa ũrathiĩ na mbere na gũcagũra mũtongoria ũrĩa ũrenda nĩ maũndũ marĩkũ atagĩrĩire gũkorwo agĩkwĩra kana nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrora rĩrĩa ũrathiĩ na mbere na gũikia na no ndĩrathiĩ na mbere na gũkũririkania atĩ o tũgĩthiaga na mbere na kwarĩrĩria maũndũ megiĩ ũcuki wa mĩtĩ na wakiri ndĩrakĩona maũndũ marĩa matũkinyĩire metha-inĩ itũ ya mohoro nĩ atĩ ũrĩa ũkoragwo wĩ director kana mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũgũri thĩinĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC etagwo Mr. Lawi Aura nĩ akorwo agĩtigithio wĩra na kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrakinya kana ĩrĩa ĩtũkinyĩire nĩ atĩ nĩ marathiĩ na mbere na gũcugurĩkĩra kana na kũharĩrĩria ũgũri wa maratathi kana indo iria ikorwo igĩtũmĩrwo hĩndĩ ĩrĩa andũ marathiĩ na mbere na gũcuka mĩtĩ na nĩ ũndũ ũmwe tũragĩciria waya gũkorwo nĩ maũndũ macio magĩkorwo Mr. Lawi akorwo agĩtigithio wĩra na nĩ ũrĩa twakorwo tũgĩkinyĩrĩra maũndũ marĩa ndĩrakwĩra thaa mũgwanja ciĩhanda nĩ ũgũkorwo ũgĩtambũrũkĩrio na njĩra ndaya nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa kũhana na ũguo ndĩrakwĩra nĩ atĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũkerwo wĩ matũhũhũ ũrĩkinyagĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe o harĩa ũrĩ na mũgeni witũ wa ũmũthĩ akĩrĩ haha nĩ Wakiri na nĩ Wakiri akĩrĩ ona rangi wa mbeca ona tondũ akĩrĩ o Wakiri ndegũgĩthitanga ũhoro waku nĩ kwega mũno ũhoro waku nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka ndĩ mwega nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũhe kamweke gaka nĩ ngatho na hihi andũ no mende kũmenya wĩ waku umĩte kũ nĩkĩ wĩkaga ndigakorwo ndĩramera wĩ Wakiri na ndĩngĩtiguo no wambe ũgeithie mwĩroreri ũkĩhĩtũthĩra kamera no mwĩre marĩtwa maku na kũrĩa umĩte mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ndakũgeithia rũcinĩ rũrũ rwega niĩ njĩtagwo Njeri wa Mwathi na ndĩ Wakiri na nyumĩte Kiambu County na ndutagira wĩra Nairobi na law firm ya Mwathi Chege and Muremi Advocates. Nĩ ngatho mũno Njeri nĩ ũndũ wa gũka na hihi mũthenya wa ũmũthĩ tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ndereti ya ũmũthĩ nĩ maũndũ megiĩ ihoto cia acuki a mĩtĩ matikoragwo makĩmenya ihoto ciao no hihi no mende kũmenya nĩ maũndũ marĩkũ makoragwo marĩ ihoto cia mũcuki wa mĩtĩ reke nyambe ngũcokie thutha ngwĩre harĩa ũhoro ũyũ wa haki cia mũcuki wa mĩtĩ ciambĩrĩirie na kwĩ mwaka-inĩ wa 1948 nĩ kwarĩ na kĩndũ gĩetagwo Universal Declaration of Human Rights na gũgĩcoka thutha ũcio nĩ twagĩire na kĩndũ gĩetagwo ICCPR International Covenant on Civil and Political Rights na tũgĩcoka tũkĩgĩa na African Charter 1981 ya Human Rights charter icio ciothe nĩ cionanĩtie nĩ ciarehete kana cikekĩra political rights cia mũcuki wa mĩtĩ na nĩguo ũhoro ũcio wacokirio ũkĩrehwo constitution-inĩ itũ tondũ mawatho ma kĩmabũrũri marĩa twĩtĩkĩrĩte ithuĩ twĩ ta bũrũri article 2 ya constitution nĩ twĩtĩkĩre mawatho mamwe maya ma kĩmabũrũri nĩgetha tũmatue part ya mawatho marĩa twĩnamo macoka rĩu marehwo constitution-inĩ itũ rĩ nĩho rĩu twĩna haki kana rights cia mũcuki wa kura na nĩcio twĩtaga political rights na thĩinĩ wa chapter 4 ya Bill of Rights nĩho tũkoragwo na ũhoro ũyũ wothe wĩkĩrĩtwo na nĩho ũkoraga mũndũ agĩkwĩra mũcuki wa mĩtĩ ena right to vote wina right to be registered as a voter wĩyandĩkithie ta mũikia wa kura kana mũcuki wa kura na wina right ya gũform kana gũthondeka kĩama gĩaku gĩa gĩsiasa wina right ya gũparticipate okorwo ndũna form kĩama kĩu wina right ya gũparticipate ũkampeinere kĩama kĩu kana ũmateithio na kũregister andũ ũhoro ũcio wothe wĩ article 38 ya chapter 4 of the Bill of Rights no ũngĩgeria kũraihia ũhoro ũcio rĩ tondũ political rights ici rĩ citingĩkinyanĩra mũcuki wa kura atarĩ na haki ya kũngana na andũ tondũ tũtingĩgeka campaign andũ matekũngana no mũhaka andũ mongane na hau nĩho tũrehaga right of association haki ya kũngana no mũngane mwĩke campaign cianyu twĩna right of the media tondũ andũ aingĩ aya tũrathura tiga inyuĩ andũ a media tũtingĩmamenya tũgacoka twĩna right of association na right of assembly na tũgacoka twĩna right to information atĩ no mũhaka mũikia wa kura kana mũcuki wa kura ena haki ya kũmenya
nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, nĩ andũ aigana mahetũkĩtio nĩ IEBC nĩgetha mathurwo, andũ aya mahetũkĩtio nĩ IEBC rĩ nĩ marĩkĩtie nĩ tũkama nominate nominations nĩ ciarĩ rĩu ũhoro ũcio wothe ũgoka ũnyitanĩte rĩu haki cia mũcuki wa kura to gũikia kura na to kwĩyandĩkithia tu rĩu ũngĩambararia ũhoro ũcio nĩho rĩu ũgũkinya nginya rĩu right to assembly na macemania. Nĩ ngatho mũno Wakiri, na hihi no nyende gũkorwo ngĩgũcokia thutha mũno kahinda kahĩtũkĩte ithurano cia wamũrani nĩ kũrakorirwo ikĩhanĩka kũndũ na kũndũ, no kũrĩa gwacokire kũrehe hihi andũ makĩambia kũrania ciũria nĩ mwena wa Nairobi kũrĩa andũ moririo no makorwo magĩikia kura na makĩhũthĩra gĩbandĩ na ti angĩ magakiuga kũringana na atongoria arĩa twarĩ nao ha maugaga magĩrĩire gũkorwo makĩhũthĩra register ya kĩama, na kĩo kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩugĩte andũ no makorwo makĩhũthĩra gĩbandĩ gĩake, hihi kũringana na gatiba kana kũringana na mawatho rĩ nĩ atĩa kwagĩrĩire gũkorwo mũndũ agĩrĩire gũkorwo agĩthurana kũhĩtũkĩra kĩ? Twĩna mawatho, nĩ tũkoragwo na mawatho matano ma ũikia wa kura. Twĩna Constitution, twĩna Elections Act, na twĩna IEBC Act, na twĩna Political Parties Act. Mawatho maya mothe nĩ hakinyaga handũ rĩngĩ makahĩngĩcana, ũgakora rĩngĩ ũndũ ũrĩa wĩ harĩa Constitution-inĩ tiguo wĩ haha Elections Act-inĩ, na nĩ tũkoragwo na watho wa kũ-interpret kana ingiuga wa kũ-interpret mawatho maya ũrĩa mahana na gũtaũra kũngĩkinya handũ atĩ mawatho maya nĩ matiratwarana he handũ maragũthana rĩ Constitution nĩyo ĩkaga atĩa? Nĩyo tũrũmagĩrĩra, nĩyo ĩroragwo. Rĩu haha ha political parties rĩ nĩma andũ magĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra party register tondũ ndũngĩkĩ-nominate, watho ugĩte ndũngĩ-nominate, ta rĩu ndũngĩ-nominate Njeri wa Jubilee ũngĩkorwo ndũrĩ member wa Jubilee. No rĩu right to vote harĩa Constitution-inĩ yugĩte no mũhaka ũkorwo wĩ registered voter. Na nominations nĩwe nĩ gĩthurano. Nĩguo? Nominations nĩ gĩthurano. Tũgĩcoka tũkĩgĩa na challenge ĩngĩ ya rĩrĩ political parties ciama ici twĩnacio a Jubilee na CORD na Wiper magĩka nominations ciao rĩ gwĩ kũndũ rĩngĩ register yacereirwo na nĩ wamenya andũ mangĩgĩikara harĩa raini-inĩ mũbange raini mathaa matatũ mũtarĩ mũranjia gũikia kura nĩ harwe kumĩra. Rĩu nĩ watho ũrĩkũ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩhũthĩrwo hĩndĩ ĩyo? Nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra register ya ciama. No rĩu rĩrĩa magĩire na mĩhĩngĩca ĩrĩa makĩgĩire nayo mĩthenya ya nominations rĩ nĩkĩo ma decide kũrũmĩrĩra kĩ Constitution moe mũndũ ũrĩa wĩna kĩbandĩ, na nĩkuo rĩu nĩkĩo wonire ateti aingĩ nĩ matwaraga cira makauga ũyũ ũracindire rĩ anominatirwo nĩ andũ matarĩ kĩ a kĩama. Hau niho rĩu thĩna ũcio wothe waumĩire. Kũringana nawe Wakiri, kĩama register ya kĩama yagĩrĩire kũhũthĩka hĩndĩ ĩrĩkũ? Tondũ hihi ũgagĩkora mũndũ nĩ wa kĩama kĩa mũng'ethanĩro wa NASA kana nĩ wa ODM nĩ wa kĩama iria ingĩ Wiper kana iria ingĩ, no mũtongoria ũrĩa arenda gũthura hĩndĩ ya ithurano cia wamũrani ti we nĩ wa Jubilee, no mũtongoria ũrĩa endete rĩ nĩ wa kĩama kĩu kĩngĩ kĩa mũng'ethanĩro. Kũringana nawe rĩ nĩkĩ kĩagĩrĩire gũkorwo gĩkĩhũthĩka tondũ twakĩrora atĩ kũhũthĩra register ya kĩama rĩ mũtongoria ũcio ngũthura ũrĩa itarenda tondũ ndirĩ wa kĩama kĩu? Aca kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ kũhũthĩka nĩ register ya kĩama tondũ kĩama okorwo nĩ kĩama kĩa Jubilee kana kĩama kĩrĩa kĩngĩ tũrathura andũ arĩa magũthiĩ kũ-represent kĩama gĩkĩ gitũ hĩndĩ ya gĩthurano kĩrĩa gĩgũka mweri wa kanana. Rĩu okorwo we ndũkĩrĩ witũ rĩ ũgũgĩũka atĩa gũtũteithia gũcagũra? No kũringana nawe Wakiri ndũrona nĩ andũ marahinyĩrĩrio na andũ nĩ makiumire hĩndĩ ĩyo kũrĩa meragwo mũkũrora ũũ tondũ kĩama nĩ gũkũ anga ũkũrora ũũ tondũ kĩama nĩ gũkũ. Ndũkuona Akenya ta magĩrĩire andũ a Kenya magĩrĩire kũthura mũndũ tutigata mũnene wa bũrũri tondũ agagĩthurwo nĩ andũ othe? Atongoria aya ndũkuona ta magĩrĩire gũthurwo kũringana na ti kĩama kana ti register, nĩ kũringana na kĩrĩa mũndũ areka? Nĩguo andũ no mauge nĩ mahinyĩrĩirio, no nona twĩna ciama rĩ kĩama gĩtwaraga mũndũ ũmwe tu gĩthurano kĩrĩa kĩnene na mũndũ ũyũ ũmwe rĩ tũkũmũcagũra atĩa? No mũhaka twĩke nominations. Nĩ tũgwĩka nominations na andũ ana kũu nja? Aca tũkũrũmĩrĩra register ya twĩnayo, no ũguo gũtiakĩhanĩkire kũndũ kũingĩ unfortunately, na njuge ũcio nĩ ũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩhanĩka. Koguo kũringana nawe andũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo matige na ũhoro wa register ya kĩama ĩteithagĩrĩria ha? Ĩteithagia kĩama kũmenya mwĩna afuasi aigana. No rĩu thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo rĩ ũngĩthiĩ kũrĩa macinani rĩ no ũkore mũndũ nĩ eyandĩkithirie
ni wa Wiper kana ni wa Jubilee kana kiama kiria kingi no ungimuria egukura ni wa kiama kingi tondu no korwo hindi yake yandikithia ri andu meyandikithagia ri tondu na ndiri ndona andu magiuka kwandikithio hihi ukoraga mundu ati arerirwo ni wa kiama kiriku andu a Jubilee he hindi maguraga ka smart card he gakandi kaguragwo ciringi kibau na ni wakoraga ateti mundu arathii akagurira andu agakurehera riu we ona ndunauma nyumba wathii kwiyandikithia ndunamenya wi wa kiama kiriku ndunamenya no ni wikire atia ni wandikithirio na o kiama ni kiagirirwo gukorwo na register yakio nigetha mugakimenyaga twina andu aigana ona twina support ya andu aigana ona we mundu wa kiama hihi tuge wi wake urerwo wi wa kiama kia Jubilee andu aingi makoragwo moi ni arumiririra na amwe magekora hihi magekora register ini matekumenya uguo rakiuga tondu kuri andu aingi mundu ukirumirira watho andu aria a kiama ni magire gukorwo magitwo we mundu wake mumemba wa kiama fulani wagire gukorwo kimenyithio maundu mariku ni kiama kiu ni o kiama ni kire constitution na hau niho ndirauga right to information tariu okorwo ni kiama kia Jubilee ugithie website yao ni mekirite constitution yao na regulations yao na mutaratara uria marumagirira magika maundu mao na tondu matingikihota guka mashinani moke gwaku nyumba na gwakwa magitwiraga ri njira yo niyo mahuthagira ya kumenyithia andu uhoro mutaratara witu turumagirira u no niguo kiama gitu kihana no haha niho maundu maitu makinyite no riu mwananchi wa kawaida ri kwi mundu toy website kwi mundu tari kuingira computer ini ndareingira no maundu macio ni makoragwo no muhaka o kiama gikorwo gikimenyithia andu uguo andu ni magirirwo ni gukorwo mo kuringana na andu magirirwo gukorwo makimenyithia atia gutiri kiama no kihuthire any mood mugienda ringi guka haha TV ni muke muhoe ya time muge ni turenda ndagika 30 tumenyithia andu na no moke magienda kuhuthira website yao no mahuthire riu kwina njira nyingi cia kumenyithia andu no ungithie ringi uigue na nikio ronire andu makiresign magathie independent ungikora ringi we wikore urari member wa Wiper na duoi no uresign gutiri mundu kugiritie tondu ndungihinyiririo na ndungiforcwo ni mundu gutuika member wa kiama utekwenda yes koguo no ukorwo we wa kiama na ucoke utuike independent andu acio ma independent maramba guthi kwiruta ciama-ini kana nurakiona mundu wa independent aracoka agathie agakiuga ndi wa ni ndira support mutongoria no ndire kiama-ini article 85 ya constitution itu ri ni iheanite uhoro cio wa mundu gutuika independent na ni right yao ungienda kurugama wita muteti independent article 85 ya constitution ni yugite no urugame wita muteti independent no ni hari maundu maria wagirirwo ni gukorwo utimizite no muhaka ukorwo utari mumemba wa kiama ona kiriku gwa kahinda ka mieri 3 tutanakinya githurano-ini kiria kinene na okorwo ni urenda kurugama ta mundu independent okorwo urarugama ta MCA no muhaka ukorwo na support ya at least andu 500 ma ward iria urenda kurugama okorwo ni MP no muhaka ukorwo na support ya andu 1000 okorwo ni senator na governor andu 2000 uguo ni right ya mundu kurugama ta independent candidate nikio ronaga andu makiresign no muhaka okorwo wi independent ndugakorwo wi member wa kiama ona kiriku kia uteti na hihi tukirikiriria Njeri no nyende kumenya hihi utare muthikiririe kana mwiroreri ni maundu mariku ateti makoragwo makimeka maria mari mugaru na watho makoragwo makimera undu ria wa mbere ingenda acuki akura mamenyeri okorwo ni amiti okorwo ni urathura mundu ri mundu ena manifesto arenda gwikira atia tondu ni egukana kwire na kanua no njuke ngwire na ni ngugutwara ranji hwaini sorry sapa hwaini ingiaga gugutwara ri ni hatire handu twandikanire niguo uguo ndire na accountability reke aikia akura morie mundu tiga gutwira na kanua tuonie mubango ria winaguo ona mwaki wa nyumba ni akoragwo na plan na ni akoragwo na architectural plans cia kuonania nyumba ino turaka no riu okorwo ni urenda tuguthure ri ugutwikira atia tuonie iha manifesto yaku manifesto yo niyo yandikitwo ni tuonie riu uri urenda gutwikira maundu maya uracoke ndakahingia riu angikia aga kuhingia hindi ingi mutikana muthuri gutire ikinya mundu angioerwo ni kwaga kuhingia maundu maria aramwirire acha gutire ikinya mundu angioerwo tondu anyway mundu no akwirire kindu amwire ni guthondeka barabara fulani no aingira haria ri budget yage kuhetukio ira ariria mwiroreri kiugo giaku kia mwisho tukirikiriria nigetha tukorwo tukihinga Njeri mwiroreri muno gwenda kwariria mbeu njithi
ndimere matigetikire kuhuthirwo kurehe ngahiha na haro bururi-ini uyu witu njoke njaririe mundu wothe urerorera Kameme TV ndimere ndukanathie guthura senator utige governor kana uthure president utige MCA ugathura andu othe tondu kuhana murimi wa mugunda uthiri arima haha atiga haha na atiga aruga atiga hau hangi hau atiga ri ngari no ikamera ithie guku kungi urarimire riu muturute wira tuhinyitie mundu athurane na athure andu othe ni ngatho muno Wakiri Njeri ni undu wa guka Ngai akurathime na ni twakorwo tugithi na ihenya muno ni ngugwita ni gutugukorwo ugiuka ringi nigetha uthie na mbere na gututaurira maundu maingi megie watho wa bururi na watho uria andu magire gukorwo tondu andu ni mahinyagiririo muno na ni undu wa kwaga umenyo no Ngai akurathime ni undu wa muthenya wa umuthi ne thengio muno nawe mwiroreri tugacokie ngatho ni undu wa guthie na mbere na kunyitanira na ithui na ni tabarira yari kiratha Kameme TV muthigi wa ruriri ndugathie haraya nigetha tukorwo tugitiriha no mbere ndaya tutanatiriha reke tuone ithekania ria umuthi